Amen, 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 amen. Naomi Karanja. Oh yes. Rubaro itagoreke gwoko gwaku kundware. Oh yes, nginya na mathaini maya utanaigire. Ni wega kureka by the way hithe njege keini ona ugikoma. Tondu ndire kuraihu na toro. Ukera mwathani ni wendeta. Hitha. Tondu tuku kuri andu makigeraga magiezaga aria mangeng'oria mangenya owe muhithe wi sawa. Yes. Reu muthenya wa Sunday Sunday no irahitukire Sunday. Yes. Daima church ri ndachokire ngithia handu gucambithio kindu gitagwo matakaya ngithio guthambirio matakaya ngicemania na Katta by the way Mansaimo kuhana atia tina oru ni nyenda tabarira yanyu muno agachathire cha ikorokire twikiambiriria guteretanga igukiarangia hau na is an enterprising guy na ni mundu muthomu tete ti muthomu mundu muthomu tondu ni mundu ukirite buku wega na tugikiarangia kinjira nginya ni muthomu no akinjira he hindi mwandikitwo wira wa delivery na gutwarithia nduthi reu ahetwa wira andikitwo handu wa wira wake wa delivery ndikanirwo amenya he wira muritu muno wa delivery tigo yo nduthi ndu ekoragwo na gakiria na haha thutha na kanyambo kana haha thutha kana andikitwo grupu andikitwo ngaki tiga yo he ingi ikoragwo ri wi hatari kwa usalama na no nduthi na ya delivery go haha mwena ri ikoragwo ikiritwo gicuma kia round na mono kia round na haha thutha riu no amiona nduthio ikuaga ngasi. Yes. Yo ndendaga itharu muthuri ona ungendikwo wira ucio ni wathira niguo ungigwa mundu ta mwangi wa ngasi akwandika wira wa delivery umenya arenda gukuraga hatiri undu ungi anataka gukua. Yes. Reu ri anjirie ndikitwo wira wa delivery no ane atigire ngimuria ngigitiga wira niki ugiikare utari wira akeja saimureke kwira wendo delivery we delivery ndui rwe ni makiambiririe ku delivery cia ngasi ngasi ru thiku ici ti uria tutindaga ati ukirwa ati oya mutungi uthii ugire ndwe tene ndeci mamari ndai magana mitungi iri ngekira kamwe kanena kangi kanini ngekira ngari na boot nigetha wakinya Kiambu urigura tondu ndirigura ngasi ngara athira muthe mano marugire rucio hwaini na uranga cia ndona abigitiri au uguru kanwari kana togura ngasi au ndani kana haja mbere endagia hau endagia ngasi hau akira togura ngasi. Yes. Tondu gutiari no horo wake wa kundu kungi kwendagio kana delivery there was nothing like that. Yes. Reu akinjira we ni atigania na wira uriku ucio na wira ucio tondu reu ri kwina crop ino ya hiki mokite niki atumire atige wira uriku uyu ne utigire tondu he crop ya hiki makoragwo riu mekuo anyita crop ino ri ni irahuthira mutungi wa 13 anyita 13 kgs na ikaraga ri haria twetaga hetagwo atia haria waikaraga haria kiria haria ha Githurai Simorovira no ikaraga ri ikaraga gatandatu kairitu gacigicigi kega mutungi ndwetiko kegurire muguri mutungi atigire uri ogurite ndokire wa delivery ri wira gwo tware broti o hure na be wakinya bas gakaumira haha balcony-ini anjirire endire gukwira rwaka nego kuha mutungi hihi agikiambatia ngoroba diriri rwaka kundu kuingi delivery akiri cia ikia cio kwa rwaka ri ora estiro kuire kawesi yo delivery wapia byo ure ni wana no werwa tiriri ni ahora ni ikiambia. Yes. Kongire getigara ni wiki atia ni utware na ni auga ni njikara broti ino etagwo na ino haha akinya hau thi ahurire bas. Yes. Ugakinya hau thi ati wakinya hau thi ri ugakihura. Yes. Akigwa mundu wega muno by the way ni akioya. Mimi naitwa Michael nimeleta gas ukaigwa igati sawa wacha nitoke kwa balcony wewe ugecira natoka first floor ndio akeli thipo ndio ngimenya floor iriku
Aka nimekuona. Ora kuona leo ukamjeni nakuona. Aka igoro. Ogara igoro kabwana. Ego baga gatandatu. Na nĩ mũtũngi wa 13. Na gũtirĩ jambo ĩretagwo lift. Nyũmba cia Kenya itikoragwo. No kaire ciĩtagwo. Wacha niambie soja akufungulie. Wanyita? Iria ikĩrĩ na soja. Soja agakũhingũrĩra. Kaguo soja akwĩra atĩrĩrĩ. Ni nani? Ni ule msichana anaitwa Sylvia wa huko juu. Huko utaenda. Aya padisa. Ogaringa ke gazi ngongo leo cianjiraga atiriri kire gatumirwo na tie wira ucio ri ni mumwandiki wanyita tondu delivery ri we uria oi delivery ni kinye hau thi ni gate-ini we atungio mutungi uria ikuruke na mutungi uyu nake oe mutungi wake wa ngaci yake atia abate no amia ndwenda gute customer na biashara ina kiria nyingi ina competition kwa za thaici ko na andu aingi muno competition di iguru taki ukoraga mekirite stickers cia nginya mekimaini na ukubara ukahurira mwera ukamwira ai muingi ndirona ikara ngoroba kemani ne kire we koguo urenda gwikata ndugicoka na unokirehe coka na urihe by the way ndikiwe abatia ithe twatia hana turendio na emwe alafu riu yo twendia mone urenda kwambia kugate kare kuraihu we abatia we atinda ikarite thi ha yes wanyita yes ukahura nyamuki ng'ong'o ciande kabata ngoroba apere na kiro ikomira ithatũ tindini akari agatatu ukuraga masi macio macendi macio ma ngoroba akana ukambia kugia maskwembe uguo maguru wa batari wa ikora kairetu kahingurite murango wanyita kahingurite ki murango ukaigwa gakwira welcome karibu nigatha uthii urutanie nyamu iria haria ndi ukarute ndugecie no ikare thi uheo gia kuria atikirutia mutungi ni urute no connect so ndio waga connectira sinajua ku connect bas urute uinya kanyamu karia kainyagwo ode no ikire no na wakie riko no hinge na haria raingire ni handu rungu na wakie riko ya utesti pia leo test kwenda ikiria wira ucio moko wira ucio wetano ba iguru ucio mundu ukuragira delivery kimia gigatakirwo ukage kingi aca ni hinya muno ni hinya tondu a muthoni ri ndu ya muthoni mekara itara iguru kuria iguru ta nyoni ojiwaga ni kwa chipa ndu nyumba ya fast food onekaga we itionekaga tondu mundu wothe akiuria nyumba oragia fast food nyumba cia fast food ithamagwo na kuria iguru ri no kwega yes riu ni kwa ri twara ndugakora family cikaraga ku aca korobaya kana gata family iriku family no koria gikara fast food ukoraga iretu aya na ndari kindu ona gikombe gia cai hangikwe ana kwira uikare thi ndekerete kinyatha gati no kamwe tu ukiwanga cino uramurora na kaona ikara wega ndio na mugeka uria wakuma Mombasa uria kinyaga uguo ugeka uria hondagira ukahondera tiene ya maratathi no cio wakiria ona ni uraigwa hinya ugikinya ukiruta thogithi tondu nawe wagitinda njua kari ri ndu no nginya uritagira tu tondu no nginya uritagira riu uraigwa hinya tondu ndio tumaguru twaku na twina kamunungo tutioranitwo muno riu ugakimwikirira ugakiharukia ki mutungi ugacoka ikuo uyu empty ukoya waku na ni gukirihitwo mbere ona ndari tip aca ndakicoka na thutha kunengerwo no ko ni igana kana 50 aca egweterera ringi ugeka atia wathira next na we gaikuruka ukiuga ucio akareherwo ni tini ndigeruta wera uri no ribo oreke oribo ndio thigirite yes ndawe uri ugikorana mina nyumba ta icio inya muthenya umwe na ni wethe delivery guy na ni uhetwo nduthi na gutiri undu uri ukate uge ati ndugutwara ni ugutwara tondu na ndu iri kwandikwo wandikitwo niguo wira uria wetirie ni wira uria wetirie wa delivery ti kundu kero uikare thi aca
na gutire handu gacamane na tipu na makorwo na indo maiyuretie nginya fridge-ini ndangicoka hau akurutire ona okorwo ni ka juice awikega kirathi kana uthio kinyuaga ito ni makorwo na ici nginya cia ipakitwo akunengere ona nginya karia akunengere uthio gikaga atia ukinyuaga ona ndari thank you asa wewe akure kai ume connect poa ebu test kama inafanya akora ati utaturn tu ukamule kibiriti giko hii si ya kiberiti turn tu ukaigwa igatiri kai kwa nini kwanza inatoa yellow sina style kutoa blue immediately ukamura para itatoa uhumbete ta nyoni weko urugu wake ukiharukia gas mutungu wa kilo 13 ndio no kilo kauria atiriri unake kakwa hana atia mutungu wa kilo 13 ndike kana ari wiki ne wika yes aiirwo ni murume ni muici maiya mutungi murume hindio ni eri mutungi kana boyfriend yake ona hena mutungi akiya akimutwarira na warira ngasi nuthu na karuga garitare murona ko aturaga thia mauti ri aruga garitare mwari wiki o mande urarigwo ni ekaga tere mutungi wa thati aruga go mande na Tuesday regekaga naguo mane ciari ya ganja wabatire uigwete iwacani engineer andikitwo wira ande Deliveries kwanja kaharvest area kaharvest kana zima mani na whatever ego andikitwo kana mathare waria marabatia nyumba cia ngoroba 10 itari kiria itari lift wabatie ikiabatia wabatia tu muthuri ngabatia gwika athe utigana wira ucio ikare ngoroba 10 no kero nyumba gitika nona nyumba oguthiete iwe ngi next yo ona ni ko ndai haraihu hanini ono kumiona hau ne building injeru oire ndigikiande abatie ora koro ukihithiria ngai ka ngitirie nginya saitani uri wa WhatsApp aya asante sana asante sana aitagwo DK Karanja rwimbo rwitagwo o niguo deinaga ngeinira muthamaki uricio wikite atia cio nyenda muno yes na ndirogoithie ni anko ahenyo yes umuthi mathaa nguhurikite ndecire nyingire nyamu ino iretwo AI anyita AI ndaiga ndonye kuone what is really happening because people have been telling me they are having wonderful time with AI especially when you are idle AI and artificial intelligence na ndireke juga dinakena dinakena mutina iguana totina hotana tondu wa riri AI ri ndirecia no anga muhiki ungi ndiramenya wi mundu rume AI no nginya go muhiki ungi tondu riu mutwarani atia ona ndiuma na maundu maingi ngirire ndeciria atiriri ndenda njeke ati riu nyambe ndimiurie nigetha menye kana AI ni mwanaume kana ni muhiki ndamiuria atiriri please suggest ways I can make my lady happy. Yes. Oh, good. No, you want to marry her? Suggest ways. Yes. Nyamone mohiki. Maundu maria kugaga ri no maria hingia Nairobi maragia hatiri otiganu wago tora uti na koyo bia no thikiririe akoyo yeo Igiriria nigetha one ya ni Maigua Nairobi eno address yo ni umete nja wa mihaka kana ya ni okoro tu program to gucokagia ciuria cia rume cia Kenya ona he ndi kunjuritie atiriri ati how's your day going in Kenya ndamenya ucio ni mundu wi guku nigetha ndamenya njambire ndamiuria how are you no anyita yanjira I'm doing well thanks for asking. I'm here to help you with your with any questions or topics you'd like to discuss. How about you? Yes. How was your day going in Kenya? Imagine that day Kenya. Kiuria kia mbere. Yes. Second riu ndamira atiriri. Suggest ways. Yes. Siako please. My lady. Wanyita. Yes. Yeuga atiriri. Wa mbere.
quality time. Wanyita. You spend quality time. You spend quality time together and engaging in activities you both enjoy, like cooking, hiking, or movie night. Yes. Doing Kenya. I thought you wishful thinking. I imagine to na boro to keruga. Doing demo sera nyamuino. Moke hike, moke thiaga hiking ya tumekula kile mabo sande. No aka mundu ungi. Mwina ake kile mabo. Ndakora no aka mundu ungi. No tiwe. No anyita. No iwe iga quality time. Ya choka iga at personalized gifts. Give thoughtful gifts that shows you've been paying attention to our interests and hobbies. How? Support and encouragement. Support and encouragement. Be her biggest supporter, offering encouragement and celebrating her achievement. How do you celebrate someone's achievement? Tigo ke muhe iheo. Alafu irari horo akasi na jirenge. Konge celebrate achievement ya mundu ngi uguo. Eno ne moikiwe ha kiribani no aracokia ciuria ici. Surprises. Surprises. Yes. Plan surprise dates, outings, or small gestures to keep things exciting and romantic. Communication. Yes. Practice active listening, empathy, and open communication to build trust and understanding. Achoka iwe igatirire hau. Some specific ideas might include cooking her favorite meal. Weekend getaway. Plan a short trip. Yes. To a nearby destination. She's always wanted to visit. Thoughtful notes. Leave sweet notes or messages expressing your appreciation and love. Nade koi. Ora gare oni. Roi bai basi ukuruta wano. Wakati ukaza karata kanya mukavuku karaka kona toti. Okate kasita. Ora. Ora adimuta toti kule adimu ya kubiari ya kuna jina wakali. Maziwa imeisha. Toga ninalia. Watoto wameambiwa kesho wapepe. Kuna sajo. They have a one at the thoughtful notes. Come sorry. Help with chores. Take care of household tasks or run errands or run errands to lighten her load. Listen actively. Give her your full attention when she's talking, showing you value her thoughts and feelings. No, you have to make it a shouting match. How do you listen? You talk, I talk. And then they go to Kenya. The choice of topic. Wife. Yes. Wife no. Ora tongoria wife go chokio. Rede ne ramenya atiriri. Uyu retwo ne gwiti tumuhiku. Ino nä ndågå nä andå me ndågå nä hingo kana akorwo nä hingo marahikania no rä u wife nä kå menya no icenjie hihi topic ona ndå ä yo na ä haha to mä å wife wone ndä gä cokia å guo ä gå rehe maå ndå mangä kuga maå ndå mangä ona nä mbara theri au acoci nä å kuona nä kå rå gä rä ra nä kå heria hau nä kå rå gä rä ra ä no haha kä rä haha na how to å kå rä how to please. Yeah, to make her happy. How to make my wife happy? Yes. To make my wife happy. My wife happy. Wife. Ona ndetikagira uko warikia kumiuria ico ko ico kitie nayo. Tuone. Ni radika. No.
They no tiga ndwira iga tumarugire. Cooking her favorite meal. Weekend getaway. Thought for notes. Oh no do mwe. Help with the chores. Era iga rugo gathambia indo. Agithambia bedroom wako githambia bafu. Ithuĩ tũko arĩkia kũruga rĩ nĩ okĩoe thani hau metha igũrũ we nayo thiĩ hau TV-inĩ ũthiĩ hamba the movie ũigĩrĩre magũrũ rikĩra-inĩ wethe Jackie Chan we athambagia indo ĩno ndĩũĩ kĩrĩa ndĩũĩ rĩrĩ Agĩkũyũ ndĩũĩ mĩhĩrĩga ya Gĩkũyũ rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ ta rĩu haha ĩraiga weekend getaways rĩ weekend getaway ndũĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũthiaga we ũkiuma kũndũ na rĩngĩ ta na kũrĩa ũguo na nyuki kana kũrĩa kũngĩ ona kana ũgĩthiĩ rĩngĩ mwĩna nyina ngari tiguo ndũĩ nĩ ũkĩonaga ngari ciambatĩte ũgagĩikia ritho na hakiri ciaku tiga nĩ gũkomentia ũtagĩkomentia ũkaiga atĩ ũcio ti mũndũ na mũka wona marĩ inabĩri atĩ rabu cracking jokes na makĩgeithanagia ũkamenya ũcio tondũ we mũkiranĩire kuma ũrĩ mũrĩkanĩirie wĩteithie kuma hau ya thimũ yake arora mwena wa saidi harĩa saidi mire rĩ acoka tondũ imanaga kũbia igũrũ kĩa gakobia na igũrũ kĩa gĩtĩ hanini acũnga ang'orota okĩrĩra karatina okĩrĩra harĩa hetagwo kĩrĩa tondĩ kũgũraga marigũ mingoti okĩrĩra no ambe wonaga ngari ikĩambata ũkona andũ makenete angĩ baithe ona nĩ maumire menja wa ngari mambĩte kũrũgama metiranĩtie na ngari makĩhũrana tũbica mena tũbica hau ũkona nĩma nĩ mũthuri nĩaroneka na hena mũirĩtu ũngĩciria hihi nĩ ndota yake wĩna kanyatha tiguo no tondũ ndũrĩ mũkĩgu okire Kenya ĩno no gĩkora maũndũ na wĩ mũgĩ-rĩ ũngĩaria wakira ũkamahĩtũka ũguo ũgathiĩ ũkiugaga ũcio ena ihiga rĩega Ngai Iko wahĩtũka harĩa Sagana kana mwĩ harĩa Chaka marehũrĩra mbica mariganĩtie na kĩganda kĩrĩa kĩa mũtu gĩkoragwo hau gĩtagwo Ngamaica gĩtagwo Ngakĩ kana thoko harĩa gũkuĩrĩria thoko kana wahĩtũka harĩa hawa ngũkũ kana nĩ wambata rĩu piũ kuma Chaka rĩu ũrorete kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ ũrorete kũndũ gwĩtagwo na Rumoro werũ ũcio wothe werũ ũcio marũgamia ngari kando mũhiki ena macicio ekĩrĩte haha forehead na ti Subaru nĩ Fortuner ngari icio ithiaga na thuri mũthuri na gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na mwarĩ njĩra ĩyo akĩmũhũra mbica na igongona rĩa njino weekend getaways rĩ ĩthĩ ndiakwĩra nyamũ ĩno rĩ ti nyamũ ya gũtirĩ ngwĩciona ciũria njega ũngĩmĩũria rĩ nĩ ũgakira ũkamĩũria mũndũ angĩthondeka ngita atĩa yake na ũkamĩra ũrenda gũthondeka na indo locally available na egũtwarĩria kahora hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ na ciana nacio cioka mũciĩ itũmĩtwo nĩ mwarimũ igaciĩra atĩrĩ mwarimũ akamera atĩrĩ magathiĩ na musical instrument marerirwo mathondeke telescope Edi rĩu ũkamĩũria nĩ ya wĩra ũcio telescope nĩ ya wĩra ũcio yes ndio hiyo kazi hii mambo ingine tu achana nayo it's going to but Kenyans are keeping it very busy. Should be kept busy. Jona nena menya kwena bũrũri wĩtagwo Kenya. Kenya should keep it busy. Kiama mĩũria ciũria hau. Tondũ rĩu ta imagine maũndũ ta macio ĩrakwĩra atĩ wĩkĩre mũtumia ũthambie indo akĩhata we nawe ũkumuthaga thaburia nĩguo ĩrakwĩra atĩ ũmũrugĩre her favorite meal. Weta njĩra atĩrĩrĩ kwaria ũhoro wa mabiũ tondũ wĩ mũthuri nĩ athuri aigana moe atumia ao mendete kĩrĩu nginya hau tũkinyanĩtie gũtirĩ nĩ anini mũno tene nĩ woĩ no niendete ngũkũ magĩcira magĩcigania angĩrĩ akĩigania rĩu woĩ endete kĩ gũtirĩ no igua igo ciothe na kĩrurumanda nĩ akinyire rĩu gwa kwenda minji ĩrĩa ya kũrurumanda minji gĩtheri nĩ kũrurumanda Ukimenya kikiri endete. Indo iria weciragia endete rĩu cinorongara. Yes. Sivyo? Nera kwera ati umurugire her favorite meal. You don't even know her favorite meal. Tondu arĩrĩ, either nĩ arĩa karati.
no arä rurumanda arä nyanya ĩtarĩ nduge mũtumia ũcio waku no arĩ katia no arĩ rurumanda akoragwo na ndawa ciĩtagwo ngandũ ũngĩmenya nakĩ te her favorite meal na ĩrakwĩra atĩ ũmũrugagĩre maita maingĩ ningĩ time ũrĩ ona thaa cigana ya kũingĩra riko na ningĩ acera ithuĩ tũtingĩraga riko na gũthiĩ hiking hamwe te mũthiĩ hiking hamwe rĩu ta imagine mwambatĩte na nyina hangarĩra ũkonoti harĩa kana harĩa kĩrĩma mbogo o mũkĩambĩrĩrio mwambata mita 50 gũkire kũnjũragĩra gũkũ ti ũkire kũnjũragĩra gũkũ ona wĩra ũrĩa ũngĩ mũnene ũkoragwo mwarĩkia na mwacoka haka karuma ukate haha deep don't care about me haha ni deep heat na gũkũ guo thutha deep heat ikere haka deep heat tanga haka ndũĩ thĩno kuona etha tũmaguta nigetha ũcokeru atĩ ũmũkande ũguo atĩ macoci icio irekanie kiumia kĩgima kiumia kĩgima na nĩ arathua nĩ tondũ wa kwambata kĩrĩma na umekire cio mutina bata kũrĩa igũrũ ndetiguo andũ rĩu mũngĩgĩthiĩ na mũthoni ndarĩ na thĩna ndangĩgũka gũkwĩra gũkwĩrĩra ona ategũkĩigua ta mbata ndegũigua ta mbata arũ angĩkorana na kũrĩa gwĩtagwo atĩa kũrĩa kwa mũthuri wa mũrata wakwa ararĩa kĩrĩma mbogo he handũ hathiaga kwambatwo na hau harĩ njũĩ athuri mathiaga kĩrĩma mbogo Roswan etagwo Roswan he andũ mathiaga kwambata na hau athuri magathiĩ kwambata na nĩ mambataga na rĩngĩ nĩ gũkorwo na atumia group ya atumia mambataga magacoka magoka matigũka hau Roswan warora mũtumia ũcio agĩũkĩra na rĩarĩkia na rĩu makĩheagwo maĩ hau magĩthambe warora mũtumia ũcio agĩũkĩra rĩ wakĩra ũkaiga ũyũ okorwo na mũthuri ndaiguĩra mũthuri itha ona ti mũtumia tondũ rĩu ũcio kiumia kĩu gĩothe ngũtha gũkata karuma rehe karuma deep heat kĩrĩa ya wĩra ũrĩkũ te mũkahaiki atĩ thũng'wa nĩ njimbire ũndũ ũrĩa mũnene ũngĩmwĩkĩra rĩ aigue nĩma nĩ aiganĩire rĩ ũndũ ũrĩa ũngĩmwĩkĩra mũnene mũnene nĩ mwarĩkia kũrĩa kuoya thani icio kaiganĩrĩrie nĩgetha wĩoe athiĩ gathambie Kanara geneya cia Mansaimo na Katta o muthenya Jumatatu nginya Gatano thĩinĩ wa Homoka. Agria story iria ciĩkuo cia andũ aingĩ arĩa ona marathĩtwo nĩ andũ kuma mwanake ũrĩa etagwo Boniface kuma mwanake ũcio wa mask ũngĩrora nĩ andũ matarĩ na matakonainie na mĩrũrũngano nginya takaire tukarakara thĩrwo nyũmba igũrũ mũthuri wa mũhonoku ana gũkũ itoka nĩ Embu kana Kĩrĩnyaga ũcio arathirwo ona kũndũ kũraihu mũno na mĩrũrũngano nĩ kwarathĩirwo mũndũ wĩthiĩrĩire maũndũ-inĩ make you are getting it nĩ tondũ wa rĩrĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ ũguo kũreragwo ũkerwo atĩ kwĩna goals na maũndũ mataramenyeka rĩ rĩngĩ na rĩngĩ mũthigari ũcio no age kũratha mwena ũcio goals cirĩ no anyita no age kũratha mwena ũcio arathe na gũkũ acoke aigue we ũrarĩ ũmwe wa arĩa mararũrũnganaga kana ũrabunjaga kĩrĩa ũrekire nĩ kũinama ũrekire atĩa ũrainamire we arathimĩte kũgũrũ gwaku and he is dangerous by the way tondũ kaingĩ maita maingĩ ona oigwo Rithathi yarĩra rĩ andũ aingĩ nĩ gũkoma makoma ningĩ ona nĩkĩĩ kĩna raithi kũratha nĩ gĩthũri kana nĩ kũgũrũ president ego kumenya ati kuratha kũgũrũ ti ũndũ mũhũthũ ataugia atĩ ũrathima kũgũrũ kwa mũndũ ũrora kuratha kũgũrũ kũu ti raithi ona nyamũ ĩrĩa ĩkagwo ya rĩnji ya gũcuti mũtiragwo mũrathe magũrũ-inĩ mũthimaga gĩthũri ũrĩ wona rĩnji-inĩ hacoretwo kũgũrũ na rĩnji ĩcoragwo gĩthũri na mũtwe na nĩyo merutaga nayo mũthigari wa mwĩra arathe kũgũrũ na nderutire na kũgũrũ arathe kũgũrũ nĩ kũgũrũ arora nĩ kũgũrũ kũrathiĩ nĩ kũgũrũ kũrathiĩ kũrera ũguo gwĩthiaga akũratha mũgongo egwa nĩ kũina mũraithamire no he's serious yes very he's serious
In fact, ona ciugo ta icio itegwo kuma thiini wa mutongoria Asa. ati ratha asa there are ways by the way cia gu contain andu aya there are ways to ta riu hindi ona andu mahingagiririo kagwa ni mahingiririo guku ri no ri waigua rathitwo barabara icio waigua andu ni mahingiririo waigua mundu arathitwo ti mundu arathagwo mihinganiririo-ini yo so riu kwera muthigari ta wiri ta muthigari wa Kenya arathe kuguru ri muthigari uraiga ati urehurithirie ruthingo nginya urakua ri Ruyo amwe, you know, anako nowe. Ukoro wina musigo ucio. Ukoro ni urerwo na the kuguru. Ni ukuona horo cio wi muritu muno. Ni ukoro na hikondo ya urarathatia andu marakwira riu kuguru ni kuo guku. Arugamite kwira riu goko ni kuo mothoro goko ni kuo kwario. Ni magwo thigari ciambe ciothe icoke kiria. Thukuru. Kiganjo. Riu handu ha gwikirwo githuri na mutwe mekirwo kugu. Na gwikirwo maguru marathi. Maguru marathi marathi. Oiga. Mormage by the gutiri boy. No mormage they are beyond. Yes. They are beyond. Especially kuma kwa mutongoria wa bururi. No. No executive order. Exactly. Yes. Urathe athie thibitari agithia igoti-ini. Utiro gakinya igoti-ini munene. Thigari cia marathirwo matwarĩtwo mocarĩ. Thigari cia Kenya ciũĩ gĩthũri na mũtwe. Yes. Tondũ na rĩngĩ mathimaga gĩthũri na mũtwe. Mani mage ndo nina mo. Yo esa puchuta ndo kai esa puchuta ati ndo arathimire thung'wa. We tondu wina thigari agacha gutamorie mekora thigajo mekagirirwo ki ni marathaga ki. Akwira ni marathaga maguru marathi. Oh, he's serious. Aya, asante. Geto Mansaimo. Nina nijitagwo Katta tukihomoka. Oh yes. Hata kama ni wewe. Yes. Pale kwako unaweza ajiri kivage mugurino. Hakuna. Anaenda asubuhi. Kwanza nisikia amesema hivyo. Ate waje siba ile twako kai woi. Akiinokeria ciana kindu. Riu mani we ni ukeruta Nairobi ka. Biro ya ngiri mundu umwe. Juba ile mae aja we. Beragwo wainuka tene atia. Ari kuria andu moi itama kurikiriria andu biro. Eni. To eciragia ati we ingirithia hukaga kunywa inya. Ukauga ati na tondu na gikiki kihana guku ndaigua radio 250. Radio 250 icio ni cia. Koguo ni gikiki kimwe tu nie nyumagarite. Ukifurisa andu menya ne hiki makoro mahana salesmen. These people, salesmen. Okaga onotanire te nya kuhingurira na gwikirira kana gutigiti. Na ari ake maikara gwakio ni moka nginya kona ruga mahu na gaikara hau. Akambiria kuhe story. Akambia kuhe story. Ni wewe mwana uyu? Yes. Nawe nake mwana uyu? Na ndai nambereire hanini. Maitho makure. Maitho makora. Makaga mairanga. Uyu ni eruha. Kako igorire oyo maitu oza muriete kandi ukunyonge ukamuria atiriri ino akamuraheana tutiraheana no riu ndirakiuria atiriri o kautu akinywa twire tu athie mana niguo ndona customer ndungi agikaikara hanini tokana waku na wakwa ndietekeretio kunywa de wira iri koguo nikuiga twikira biro-ini nikunywa ndarikia wira ujerire wetha gwatia njitagwo Jackie Jackie ritwa ria Gikuyu we nawe njitagwo Muthoni Mso ungijita Mso ndio sawa Mso goragia atiriri togoro hakuhi na gwitu kwanyu niko gwitu gatundu north no akiona hakuhi na gwitu tondu ni south we wa south guku kwa Kagombe nina terega ona tukiri andu itu north isi tuko ni turi andu itu nona haria kiria haria matara hau ni turi andu itu matara ni gwa cucu matara ni gwa cucu ikai tu menyana tondu nake guka no aku akwani nongi akurehera na ukoria kana akuongerere akurehera akunurite uiguaga mwene kira muikara thaka na guku mundu rutaga wira no Jackie guku mundu sales aruta report report yake akona Jackie sales yake le ukaigua atiriri uyu wendetie 200,000 wewe wendetie 18,000 niki we uka kuma mutu nduri wira we we nduri wira we
Ego gekiandika kibage bukurido ri. Uranyua cuba ithatũ gakuria kana nĩ ũkainukia kĩndũ. Agoragia atĩrĩ kai muthuri ũtegũkĩraga. Ko ũtakũinũkaga. Nĩ ndi ngwetereire ũrĩhe mbirũ thi. Warĩha mbirũ nĩ ona nĩkĩo wonire ndeheria nginya indo iria ciuma metha-inĩ. Ndeheririe. Ndeheririe. Ndona mũndũ gwĩtwo Muthoni nĩ arehe mũgeni. That's good. Yes. Asante sana Neema Gospel Singers, akana Gospel Choir. Nikurejeshe, anasema nitakurejeshea. Kile giothe kialirwo ni ngigi. Yes. Na memenyi. Kilichokuliwa na nzige. I'm telling you. Nitakurejeshea. Atakurejeshea. Lakini si ile ambayo nayo ulikula. Hapana sio hiyo. God does not operate like that. Yes. Yeah, he gives you something and you squander. And then you think that atakurejeshea. Au kule kindo na kigi. Ona mwanora wale wa muthuri uria aciarite ciana igiriri. Uria wetagwo the prodigal son. Yes. Arikia gwetia igai riake ri. Ndoi Biblia nikuwa wega uria cimembenderire indo icio. Ndiru kuona na ikeno na raha na gwitungumania na muvinyo na hawa watu vitu ambazo hazitakaisha katika hii dunia. Yes. Agitungumania agicoka kuma hau agikiandikwo wira wa ngurwe. Ndambiriria kuinata tiandanire jesea. Asa. Akiriria Akiuga leo watumishi wake baba wanakula. Na kusaza. Ngido kuona. Mararia na magatigia. Na ndiye reu ndiraria na ngurwe. Reu uria gwika atia. Gucoka mucii. Yes. Kwi baba. Ndaturiria maru akira mwathani reu ati reu ukariu. Unirejeje. Asa. Ndio uria arite indo ciake. Indo tatindanagira riu ugacoka riu haria baranginyo tondu ngaiwe mwene ri nio itingige ciekete atia cirite nio itimemenyi ciekete atia ciareire nio itigutunywo tunyitwo ni aramenya wega biu akamenya we out of your own will hatiri undu tanganja ciarike ikeno ate we haria urira wagire na tuyamu tutu ni ugukiona yes wa tuleira tau na mashoti majaga maisa yes ajaga icio ingi ni ukuona atukanirie ciothe ni ukuona otikindo ta sampuraga no ngetreu au ndugicoka tuike ati wacokerera Ngai umwira ati ni kurejeje au gotiri undu tocio asa riu no cokire baranginyo you start afresh. Yes. You start afresh. Tondu ringi na ringi ni tunengeragwo kindu kira twaguo gukorwo tukiramata. Na ndakuria ngikwira atiriri mutumi wa chati ucio wikirite ri. Ukuria utumire ndoe niwe ogekira. Niguo. Ngitiguo. Yes. Ndoe niwe ogeka atia? Ngekira. Na ndikio we wagurire. Na ngineana mbeca nginegerwo mucati wekira ukwenda naguo no ni kuri indo iria Ngai atuigeire ithuĩ na niamenyaga kiki nganengera Katta na kuma okiambiriria Ngai ni amenyire o ubine wathi na akimenya giki nganengera Katta tondu we mutumi wa nguo na ndari kindu etagirira ati mucenjanie mbia nakio nigetha akunengere aca ti utindo ukihenio ti mucenjanie mbeca na Ngai nigetha akune nigetha oneo kirathimo kira turawetereire atiriri tareke ngurie tondu riu ukire na ciana ri no to twende ugitwira wanengerire Ngai mbeca cigana nigetha akuhe ciana yes no akunengerete o maramate agakunengera indo ingi nyingi muno uramate nigetha ituike uteithio na kiguni kuri we ona ringi family yanyu na andu angi you are getting it yes na andu angi aria mangituika ni mekugunika ni undu wa kiu Ngai ekete atia akunengerete when you squander that ni kugate he na andu angi waima opportunity ya ukorwo magiteithika na kiu Ngai ukunengerete tonda kwiri ngikwira atiriri na ne gugucokerera haha neno ikoragwo i philosophy yakwa gutiri kindu Ngai agakunengera uramate gigakorwo gigia gukuguna wewe wika asa gutiri nothing ate Ngai akuhe oguo ate gikoragwo tu nowe tu giteithagia wewe wika peke yako kiumete kwe Ngai God does not operate like that. Yes. He does not operate like that. Ndakwiriria atiriri taru ona ngithie gwaku ona rira njirigite gucera ni ndareirwo ni rwagi menyaga wega tuo warehete rwagi ru no ne njwegere Ngai wamenya atiriri Katta ni agaka haha na rwagi ruru rwakwa ni rukaguneka ni undu wa Saimo guka
Ndirogateithika. Lemunyonye. You are getting it? Yes. Wathie gwaku ukora kwina ndigwetira kwina nyenje. Nyenje ici gutiri ndaigua mundu aikwira ati nyuma na hau kwa mundu gwitwo chef Gathembai. Ngugirite nyenje yake ya jamba tondu ina ndina ne agikei gwakwa. Ndaigua. Ndaigua aza. Ndiguo. No nyamu icio cikoraga gwaku. You are getting it? Kwena andu me kou gwaku mararuta mawira marihagwo na makaguneka. Yes. Ni undu wa kiu Ngai ekire atia akuhete. What if you squandered? What if you squandered? Yes. Wena mutumia na wena ciana. What if you squandered? Yes. Wanyita. Ukikorwo umete andu aingi muno opportunity. Ya ukorwo makiguneka na kirathimo kiu kia Ngai. Na kiu Ngai akunengerete. Na undu uri ukoragwo wi mwega na Ngai na uria Ngai style yake rutaga wira ni atiriri keima moko-ini maku ri tondu ni keima tondu we ndugukibataire se ndugukibataire ndi ati ndunamenya kire ukagwo gwika na kio ri what happens is given to somebody else and somebody else nake agakihuthira na karamata ndukuona. Yes. Riu ndugikira ati uri indo ciaku coka ugete ni takurejecea toage mwathani Ngai njokeria ndi mwathani no ona icio no we wahete ona ni no kuhe ingeta icio no riu ritariri ko ndi moke avu ngokoro ndi moke avu macio ni mahoya ma itharia nicio ihoyaga ũguo mwathani Ngai ndigacoka hau rĩngĩ ũngĩndeithia rĩu mwathani ndiramenya wathigina hanini ũgecira wĩ naguo mwathani Ngai ngĩgathimwo nyoneke ndirĩ naguo ndauga tu ndaturia marua mahoya ma itharia macio aya